Origetoka kwa mukirano ni mitambo ya Inoro TV. Tugethira mbere ni ate gikundi kia aini kuma kaunti cia gitaro kia Mount Kenya nimatafanetie mugithi wa gutugeria ikinya ria Raila Odinga ria kwamura Martha Karua ari mutirithia wake kihitahitano-ini gia githurano kinene kia mweri wa kanana. Aini ya matwarite mugithi matura-ini ma Ruiru, Juja na Gatundu kaunti ya Kiambu makiwa mari na mwihoko wa ati utongoria wa Odinga ni ugateithia aini. Wajiko wake manini we na ripoti ino. Muya wa kere wa ishara ria gikundi kia aini ya kuma gitaro kia Mount Kenya mugithi uhoretwo Shafi tauni-ini ya Ruiru na gutwikania matura ma Juja na Gatundu. Aini aya ni magathireire Raila Odinga ni undu wake kwamura Martha Karua ari mutirithia wake riria aracaria mweke wa gutwika president wa gatano wa bururi. Aini a mithemba itiganite ni manyitanire na gucanjamura aikari na kumenderia ndumiriri ya tigiti wa Raila na Karua riri githurano kinene giatigia mithenya 82. Aini aya moigete ithagu-ini ria Odinga noho maraigua mari na rugari kuona kugerera we muini ni arambiriirie gwicirio na njira ya gucenjerio marihi ni kambuni iria ithakaga nyimbo ciake. Ona turataithikire maundu ma skiza o kugerera baba na baba araturehera Martha turaigua ru mucii ni mugima tondu twina baba na twina mama. Ona magikena ni mugithi na nyimbo aikari ni magathireirie itua ria Odinga ria kwamura Martha Karua makiuga ni metereire eri acio matura-ini na guthikiriria kioneki kiao. Tukiria kirangania ni ati uguo Raila aracagurio mutumia ni ronania Kenya ni irathie na mbere, yani andu ni mahingukite meciria tumwetereire ni undu wa giko kiria arekire gia guthura Martha wa Karua turamenya thirikari na mutumia maundu mothe ni mesawa. Mangu Kamwangi Gatundu tauni witeithie ni kungi kwa matura maria mugithi uyu uhungurite. Makiaraniria na muikari wa kaunti ya Kiambu aini a gitaro kia Mount Kenya mokite kwendia wega wa Odinga ni undu wa kwamura Martha Karua ta mutirithia wake githurano-ini twerekeire guku makiranira no meguthi na mbere kuhungura matura ma gicigo giki kia Mount Kenya. Girifotera Inoro TV kuma witeithie kaunti ya Kiambu icetagwo Wajiko wa Kimani. Na guna hautari hoto gutirihira mutaburuko witu wa Inoro hwaini. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini no ndugathie kuraihu thie na mbere na kwirora tabarira itiganite cia Inoro TV. Mohoro mangi no ona ciehanda thaa 3 na mukirigana muthenya wa Thimo Thursday. Mutawiri tunajira ya shiko no agerwa mashariji ta Ken wa Kra. Gititagwo Jabi wa Jao.